Mwathani agocwo rĩngĩ. We mwega, nĩ ndakũgeithia, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ, na thengio mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria kĩgo gĩkĩ, na thengio mũno makĩria nĩ kũnyandĩkĩra message, na thengio mũno makĩria harĩ arĩa maranjoinire family ĩno. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima. Amarĩtwa njĩtagwo Magi, na igũrũ rĩa maũndũ mothe reke twambĩrĩrie, na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũkwaria reke twambĩrĩrie na kũhoya Ngai o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, baba wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ tawe. Ngai ndambararia rĩtwa rĩaku na igũrũ na ndauga baba ũroneneha. Mwathani Ngai wakwa, nganyiha mũno makĩria na ngahoya niĩ ndĩ Magi ũndekere mehia na mawaganu makwa, marĩa mothe njarĩtie ngĩka ngeciria. Ngai ũrotuĩka wa gũtheria na thakame ya Jesũ Kristo nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Baba we nĩwe wombire indo iria ciothe tuonaga na tũtacionaga. Ngai we nĩwe mwene mĩoyo itũ, we nĩwe mwene mĩtũrĩre itũ. Baba we nĩwe ũrathimanaga, ũrathimagĩra wa moko maitũ. Baba tuĩka wa gũtũtongoria, ngoro citũ rĩrĩa ciorwo nĩ hinya tuĩkaga wa gũcinamũra Mwathani. Ngai wakwa magũtirĩ ũhiana tawe, na wiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩaku theru atĩ wĩ Ngai wĩ wiru. Mwathani Ngai wakwa, baba wendi waku nĩ tũgwethe na tũkũmathe o we wĩ wiki, nĩkĩo ugaga wĩ wiru. Koguo ndũngĩkena rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũmatha Ngai ingĩ. Ngahoera mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, marogĩa na wĩtĩkio nawe Ngai, arotuĩka wa gũkũmatha we wĩ wiki, ndagatinde agĩtangatanga gũthiĩ kũndũ na kũndũ gwetha ũthiũ waku, atuĩke tu wa gwetha ũthiũ waku tu peke yake. Baba tũtongorie, tuhe hinya, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na Genesis, no nĩ ndĩronire nĩ wega ngatigaga mũndũ na kavasi kanini ga gũkũmĩrĩria. Na ũmũthĩ ngũkũmĩrĩria na verse ya Genesis ya Thaburi 27. Thaburi 27 mũhari wa 4 verse 4. Thaburi 27:4 irauga atĩrĩrĩ: ndĩ ũndũ ũmwe njũragia harĩ Jehova na ngoro reke njokere rĩngĩ. Ndĩ ũndũ ũmwe njũragia harĩ Jehova na ngoro, na noguo thingataga, atĩ njikarage nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Jehova na nduĩragie kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nĩ gũkorwo verse 5, mũthenya wa thĩna rĩ, koguo twĩ gũkũ thĩ no nginya tũgerere thĩna. Koguo mũthenya wa thĩna, koguo mũndũ nĩ arĩ mũthenya wa thĩna. Koguo wekora na thĩna ndũkone tarĩ o we. Mũthenya wa thĩna rĩ, akangitagĩra ndĩ hau gĩikaro-inĩ gĩake. Nĩ wega Ngai, nĩ wega ũngĩkorwo wĩ mwena wa Ngai, nĩgetha Ngai agakũgitagĩra wĩ mwena wake. Twĩ hamwe? Nĩguo Biblia ĩrĩa yauga nĩ gũkorwo mũthenya wa thĩna rĩ, akangitĩra ndĩ hau gĩikaro-inĩ gĩake. Ũngĩkorwo ũtarĩ gĩikaro-inĩ gĩake, wĩ gĩikaro-inĩ kĩngĩ, wĩna ma Ngai nĩ egũkũgitĩra. Koguo nĩ wega tũgaikara gĩikaro-inĩ kĩa Ngai nĩgetha Ngai akatũgitĩra. Nĩ akahitha kĩgunyĩ-inĩ kĩa hema yake na andũgamie igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Akũrũgamie rwaro rwa na wĩhande. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo. Nyendeke tu kiugo kĩu ũgĩcirie na ũgĩcirie rĩngĩ, like uge atĩrĩrĩ niĩ, verse 4 kauga atĩrĩrĩ: ndĩ ũndũ ũmwe njũragia harĩ Jehova na noguo thingataga, atĩ njikare nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa. Niĩ Magi ngerirĩria gũikara nyũmba-inĩ ya Jehova, hema-inĩ ya Jehova, gũikara kwa Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria ngoro-inĩ. Tũrĩ o Thaburi 27 rĩ, reke ngũtige na verse ĩngĩ, verse 10 ĩrauga atĩrĩrĩ: ona baba na maitũ mangĩndiganĩria rĩ, Jehova nĩ akanyamũkĩra. That is a assurance atĩ mamu wanyu na baba wanyu, ona extend uge ciana ciaku, uge mũthuri waku, uge kana brother ciaku mangĩgũtiganĩria tondũ nĩ andũ, Jehova nĩ akanyamũkĩra. Ikaraga tu ũkĩmenyaga atĩ Ngai ndangĩgũtiganĩria. Andũ othe nĩ mekũnogio nĩwe na nĩ megũgũtiganĩria, no Ngai ndagagũtiganĩria. Tũthiĩ verse 13 ĩkauga atĩrĩrĩ: niĩ Magi nĩ njĩtĩkĩtie ũũ atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Haleluya, amen.
niĩ ndĩ mangi nĩ njĩtĩkĩtie ũũ atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Onawe cokera verse ĩyo nĩ Thaburi 27 verse 13 ĩkauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũũ atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Cokagĩra verse ĩyo maita maingĩ na Ngai nĩegũkũhotithia. Tondũ Ngai acokagia mahoya marĩa mũndũ ahoyaga. Ngai ti mũndũ wathiĩ atĩ nĩguo henanie, aca. Ngai ti mũndũ ta ithuĩ atĩ nĩngwaria ũndũ ngũkenie kana ngũhenie, no. Ngai ndahiana ta ithuĩ. Reke tũthiĩ na mbere na Genesis 2:49. Tũigue rĩu Jakubu akĩrathima ciana ciake ciothe. Twambire tuona ambĩrĩirie Jusufu na ciana ciake Efraim na Manase. Ningĩ Jakubu agĩtũmanĩra ariũ ake akĩmera atĩrĩrĩ, cokanĩrĩrai haha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa gũgekĩka kũrĩ inyuĩ matukũ-inĩ marĩa magoka. Ũnganiai na mũthikĩrĩrie inyuĩ ariũ a Jakubu. Thikĩrĩriai Israeli ithe wanyu. Ruben, firstborn, Ruben, ũrĩa irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa, kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa. Firstborn akoragwo akuĩte maũndũ mothe ma mũciari. Tareke njokere verse ĩyo rĩngĩ wigue kĩrĩa firstborn akoragwo akuĩte. Firstborn etagwo Ruben, ũrĩa irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa. Ũhoti nĩ hinya, koguo wagire mwana ũcio rĩrĩa warĩ na hinya biũ. Kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa. Ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtirĩ ũkamakĩra na. Ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtirĩ ũkamakĩra na hinya. Wagagĩte ta maĩ na nĩ ũndũ ũcio ndũgũcoka gũkĩra arĩa angĩ, tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ũgĩthahia ũrĩrĩ wakwa. Verse ĩyo tũtikwenda kũmĩcokera, no ĩ haha Bible-inĩ. Nĩkĩo Rubeni ekire. Nĩkĩo yambĩrĩra kuga mwana ũcio, yani nĩkĩo yamba kũ-describe firstborn. Rubeni ndekire wega, ndekire baba wega ona hanini. Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe. Hiũ ciao cia njora nĩ indo cia mbara cia ũhinya. Ngoro yakwa ndũkanatonye ndundu-inĩ yao, ndũkananyitanĩre na kĩũngano kĩao, nĩ gũkorwo nĩ moragĩte andũ marakarĩte na magatemanga ndegwa magũrũ macithuithie o ũrĩa mangĩenda. Magatinangia ndegwa magũrũ macithuithie ũrĩa mangĩenda. Marakara mao mahiũ mũno, marakara mao mahiũ mũno. Koguo ona mũndũ wĩna marakara mahiũ mũno, ũkora rĩngĩ nĩ rũciaro rũrũ rwa Simeoni na Lawi, na mang'ũrĩ mao matarĩ tha. Kwĩ andũ me mang'ũrĩ matarĩ tha, yani kwĩ mũndũ tarĩu ndoraga ngona andũ arĩa mekaga, tarĩu mũndũ ũrĩa arĩa macinaga andũ tuga okay, ndiratetera mũici na ndiratetera mũndũ ũcio ũracinwo, but he ũndũ ũmwe ndĩyũragia. Like ũgĩcina mũndũ biũ kana ũkĩũraga mũndũ kana ũkĩruta mũndũ muoyo rĩ, like ndũnyitagwo nĩ tha. Mandũngĩkira ũguo monyitwo nĩ tha wone mũndũ ũyũ ndĩreka mandũ rĩ, yani ndũiguaga nginya guoya. Bibilia yauga atĩrĩrĩ, hena andũ mahiana ũguo. Koguo wona andũ magĩka ũguo ndũgakoragwo na ciũria ngoro-inĩ. Menyaga nĩ kwandĩke atĩ kwĩ andũ me marakara mao mahiũ mũno na mang'ũrĩ mao matarĩ tha. Koguo kwĩ andũ me mang'ũrĩ matarĩ tha, maronyitwo nĩ kĩrumi. Baba nĩ amatigĩra kĩrumi, koguo nĩ kũrĩ kĩrumi. Maronyitwo nĩ kĩrumi. Ngamaharagania thĩinĩ wa Jakubu na ndĩmahurunje thĩinĩ wa Isiraeli. Juda, ariũ a thoguo nĩ magagũkumia na koguo gwaku nĩ gũgatoria thũ ciaku guoko gwaku. Ariũ a thoguo nĩ magakũinamĩrĩra. Juda, wĩore kĩana kĩa mũrũthi mũrũ wakwa. We ũcokaga kuma ũguĩmi-inĩ ũhũnĩte ũguĩmi waku. O ta mũrũthi rĩ,
ethunaga na agakoma thĩ ota mũrũthi wa mũgoma rĩ no ũngĩthing'ĩrĩria kũmwarahũra. Rũthanju rwa ũthamaki rũtikoima harĩ Juda ona kana rũthanju rwa ũnene rũthenge gatagatĩ-inĩ ka magũrũ make o nginya agoka ũrĩa mwene ruo owe ũrĩa ũgathikagĩrĩrio nĩ thĩ. Ningĩ thoma rũgano rwa Juda rĩ nyonaga nĩ ta rũgano rwa Jesũ. He mawoni makwa nĩ harĩ niĩ mangĩ tondũ Biblia yauga atĩrĩrĩ, tareke tũthome verse 10 irauga atĩrĩrĩ, rũthanju rwa ũthamaki rũtikoima harĩ Juda ona kana rũthanju rwa ũnene rũthenge gatagatĩ-inĩ ka magũrũ make o nginya agoka ũrĩa mwene ruo. Nũ ũgoka ũrĩa mwene ruo? Ĩ ti Jesũ, owe ũrĩa ũgathĩkĩrwo nĩ thĩ. Nũ ũngĩathĩkĩrwo nĩ thĩ? Nũ ũngĩ tiga Ngai. Akohagĩra ndigiri yake mũthabibũ-inĩ, nayo njaũ yake ya ndigiri amĩohagĩrĩre rũhonge-inĩ rũrĩa rwega mũno. Agathambagia nguo ciake na ndibei na kanjũ ciake na ũtune wa thabibũ. Harĩ niĩ ngĩthoma rũgano rwa Juda rĩ niĩ nĩ ndĩrarũringithania somehow na gũka kwa Jesũ. Maitho make makaira gũkĩra ndibei namo magego make meruhe gũkĩra ira. Zebulon agatũũra hũgũrũrũ-inĩ cia iria na atuĩke handũ hega ha gũikarwo nĩ marikabu. Mĩhaka yake ĩgakinya o Sidoni. Isakaru nĩ ndigiri ĩrĩa ĩrĩ hinya ĩkomete gatagatĩ ka mĩrigo ĩrĩ. Rĩrĩa akona ũrĩa ũhurũko wake ũrĩ mwega na ũrĩa bũrũri wake wagĩrĩte rĩ, no rĩo akainamĩrĩria kĩande gĩake akuue mĩrigo na etĩkĩre kũruta wĩra ũtarĩ mũcara. Dani agacirĩrĩra andũ ake na kĩhoto arĩ ta mũhĩrĩga ũmwe wa Isiraeli. Dani agatuĩka ta nyoka ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, atuĩke ta nduĩra ĩrĩ gacĩra-inĩ ĩrĩa ĩrũmaga ndira cia mbarathi. Na tondũ ũcio mũmĩtwarithia akagwa na ngara. We Jehova rĩ, njetereire kũhonokania gwaku. Gadi nĩagatharĩkĩrwo nĩ ikundi cia atunyani, nowe nĩagacitharĩkĩra na acingatithie. Irio cia Asheri nĩ cia kũguna mwĩrĩ na akaheanaga irio njega ingĩkenia mũthamaki. Naftali nĩ ta thia ya mũgoma ĩrekereirio ĩrĩa ĩciaraga thũria tũthaka. Ĩrĩa ĩciaraga tũthia tũthaka. Jusufu nĩ wa mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũthabibũ ũrĩa ũciaraga ũrĩ hakuhĩ na gĩthima, ũrĩa honge ciaguo itambagĩrĩra rũthingo. Aikia a mĩguĩ nĩ mamũtharĩkĩire marĩ na marũrũ makĩmwĩkĩra mĩguĩ marĩ na ũũru mũingĩ. No ũta wake ndwenyenyekire, moko make marĩ hinya magĩikara merũmĩtie nĩ ũndũ wa guoko kwa mwene hinya wa Jakubu na nĩ ũndũ wa mũrĩithi owe ihiga rĩa Isiraeli. Nĩ ũndũ wa Ngai wa thoguo ũrĩa ũgũteithagia na tondũ wa mwene hinya wothe ũrĩa ũkũrathimaga na irathimo cia igũrũ na irathimo cia kũrĩa kũriku mũno mũhuro wa thĩ, ona irathimo cia nyondo na cia nda. Irathimo cia thoguo nĩ makĩria ma irathimo cia irĩma iria cia tene na nĩ makĩria ma ũtonga wa tũrĩma tũrĩa tũkũrũ. Ici ciothe nĩirekwo ihurũke mũtwe-inĩ wa Jusufu.
o thithi-inĩ wacio ũhana ta mwana wa mũthamaki harĩ ariũ a ithe. Mwana ũcio arathimwo na irathimo nyingĩ nyingĩ mũno makĩria. Benjamin ahana ta njũĩ ĩrĩa ngoroku. Is it joy? Ĩrĩa ngoroku. Kĩroko-inĩ atamburaga kĩrĩa aguĩmĩte, hwaĩ-inĩ akagayania kĩrĩa atahĩte. Nĩ ndĩrathoma irathimo ici ngona ciĩna meaning hithe mũno. Nĩ gũthoma tu tũrathoma but ciĩna meaning hithe mũno. Ta thikĩrĩria wĩigue. Benjamin ũhana ta njũĩ ĩrĩa ngoroku. Kĩroko-inĩ atamburaga kĩrĩa aguĩmĩte. Rũcinĩ agatambura kĩrĩa aguĩmĩte. Hwaĩ-inĩ akagayania kĩrĩa atahĩte. Hivi ni kumaanisha nini? Hwaĩ-inĩ akagayania kĩrĩa atahĩte, no rũcinĩ atamburaga kĩrĩa aguĩmĩte. Sio hapo kwĩna ciugo. Iyo yothe niyo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Noguo nĩguo ithe wao amerire rĩrĩa marathimaga, akĩhe o mũndũ kĩrathimo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ningĩ Jakubu akĩmahe mawatho maya: ndĩ hakuhĩ gũkua, magathika harĩa maithe makwa mathikĩtwo, ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩthaka-inĩ kĩa Efironi ũrĩa Mũhiti, ngurunga ĩrĩa ĩrĩ gĩthaka-inĩ kĩa Makipela hakuhĩ na Mamure kũu Kanani, ĩrĩa Ibrahimu agũranĩirie na gĩthaka kĩu. Ĩrĩ handũ ha gũthikana kuma kũrĩ Efironi ũrĩa Mũhiti. Hau niho Ibrahimu na mũtumia wake Sara mathikĩtwo, na noho Isaka na Rebeka mũtumia wake mathikirwo, na noho ndathikire Lea. Mbere athikire mũtumia ũmwe tu, Lea. Gĩthaka kĩu na ngurunga ĩyo ciagũrirwo kuma kũrĩ Aheti. Nake Jakubu arĩkia kũhe ariũ ake ũhoro ũcio agĩthuna magũrũ make arĩ o gĩtanda-inĩ, agĩtuĩkana agĩcokanĩrĩrio kũrĩ andũ ao arĩa makuĩte. Amen. Agĩcokanĩrĩrio kũrĩ andũ ao arĩa makuĩte. Mũthenya wa Jusufu, not Jusufu, Jakubu no wakinya. Koguo aragia irathimo ici ndagĩka yake ya mũico agĩthiĩ. Okay. Maoni yangu, niĩ ndĩ ta mũciari no njigue tha. Makini maoni yangu, ndĩ ta mũciari no njigue tha atĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa mũico, na nĩ ndarĩria ciana ciakwa ũndũ mũritũ ũguo, na tondũ mũritũ tu ũndũ ũtangĩribacĩka. Yani it's done already, nĩ wekĩka. Nĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ, nĩ ũndũ nianga no njiguĩre ciana ciakwa tha, tondũ ũndũ ũyũ ndĩraria yani nĩ ndawaria nikĩongea happen. No rĩu he ũndũ ũmwe njugaga, no nginya maandĩko mahinge. Nĩndasema no nginya maandĩko mahinge, na no nginya vile ilikuwa imekusudiwa, ilikuwa ihappen, no nginya ũndũ ũcio wĩkĩke. Rĩu na wĩ mũndũ ũgĩciria rĩ, no nĩguo kwarathĩtwo gwĩkĩke rĩ, no ndũngĩgarũra wendi wa Ngai. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico. Nĩ twathoma Genesis 49 na nĩ twamĩrĩkia. Nĩ ũrathiĩ ũgĩthomaga, nĩ ũrathiĩ ũkĩgĩaga na ũguũrio, na ũkĩgĩaga na hinya, na ũkĩmenyaga Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa ndĩ ta Maggie, tũmenye Ngai tũrĩ aingĩ. That is my humble prayer. Like tumenye Ngai ũrĩa endaga, tumenye maandĩko ma Ngai, tumenye gũtĩa thabatũ yake, tumenye gũikara na njĩra ya ũthingu na ũtheru. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa ndĩ ta Maggie, ngakũhoera wĩ ta we. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye. Ngai akũmenyerere, na Ngai akũhe hinya, na Ngai akũrathime, na Ngai agũtongorie. Bye bye.